Thikũ cia muici nĩ 40 kuona wendia wa ndawa cia kũrebia ciumaga kũraya ciũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Bangi ĩno ũrona haha ĩtuĩkanĩtie ng'ongo na ng'ongo nginya ĩkaingĩra gũkũ Nairobi. Kũrerĩkana bangi ĩno yumĩte bũrũri wa Uganda ĩgereirio mũciĩ mũnene wa Gĩthumo ĩgatuĩkania Nairobi yerekeirio mũciĩ wa Huruma gũkũ Nairobi. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thabarĩ-inĩ ĩyo yothe ũkũĩ ngari ĩno nĩ bangi ĩkuĩte nginyanagia rĩrĩa ĩhoreire barabara-inĩ ya Kangundo gũkũ Nairobi na kũrehe mũthongomano mũnene wa ngari. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie borithi a matũra arĩa ceceni yao ĩrĩ hau hakuhĩ gũka gũteithĩrĩria kũnina mũthongomano ũcio, na rĩrĩa ndereba wa ngari ĩno amonire ethara. Thutha wake kũra nĩguo borithi marorire nĩkĩĩ gĩ thĩiniĩ na kuona ngũnia icio 7 ciihũire bangi. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ bangi ĩno nĩ nyandĩke rĩtwa rĩa mwene ũrĩa nĩ Nduta kuma itũra rĩa Huruma gũkũ Nairobi. Borithi marauga ndereba ũyũ no riti egwĩteithagia agĩũka barabara-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa marauga hihi nĩ egwĩkũaga ahota gũkorwo aumĩtwo thutha. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.